Mwathani ririkana mwana wa kahĩĩ, ũkiumba Adam arĩ mwana waku wa kahĩĩ wa mbere, ũkĩmũhe wathani, ũkĩmũhe gwĩka maũndũ marĩa mothe Ngai wendaga mekwo, na Ngai ũkĩmũhe hinya na ũhoti wa gwatha indo iria ingĩ ciothe we wĩyũmbĩire. Mwana wa kahĩĩ nĩarakũbatara Ngai. Mwathani ũngĩromũiguĩra tha, nĩ tondũ nĩacemanagia na mathĩna maingĩ. Tũkona atĩ wa kahĩĩ mwana nĩokire ũgwĩtwo Kain, na agĩthiĩ agĩtuĩka nĩoraga Abel wao. Ũguo kũrĩ na maũndũ maingĩ ma thĩna, kwĩna thĩna wa meciria, kũrĩ na wagi Ngai, kũrĩ na mĩciĩ ĩhotomete, kũrĩ na marĩa merirĩria na mwĩrĩgĩrĩro wa aciari harĩ mwana wa kahĩĩ. Na mwana wa kahĩĩ agagĩkorwo nĩakuĩte mũrigo, na mwana wa kahĩĩ agakorwo andũ moĩ nĩ njamba ya ita, na njamba ya ita rĩmwe nĩĩthiaga ĩkahoteka, na yahoteka mwana wa kahĩĩ abataire kwĩmenya, nĩ tondũ Daudi arĩ njamba ya ita thĩinĩ wa Bible, na nĩakinyaga handũ akarĩrĩra Ngai, akamenyana na Mwathani. Mwathani iguĩra anake aitũ tha, makorwo makĩmenya atĩ Ngai watuĩte Adam mũruti wa igongona, na nĩo Mwathani mabataire gũkorwo marĩ hinya na makĩruta wĩra ũrĩa mũnene thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya Ngai ũmacokanĩrĩrie, twauga Mwathani ũmaiguĩre tha, nĩ tondũ kũrĩ ciana nyingĩ cia tũhĩĩ, imwe cikoya ũmbĩre wa Esau, nĩho magendia ũhoro wa gũciarwo kwao, birthright yao ĩkoywo nĩ maũndũ ma ndawa cia kũrebia, birthright ĩkoywo nĩ kwaga kwĩmenya Mwathani, hinya na icoka ciao cia mwĩrĩ ikahũthĩka na njĩra njũru Jehova. Ngai witũ amwe magakĩhotoma nĩ kũigua matagĩrĩire Mwathani, kana nĩ kuona aciari ao matekũmaiyũkia, kana matekũmenda, kana mena mathĩna, magakora rĩngĩ ũrĩa ũragĩrĩire kũmũnyita guoko nĩaremwo nĩ kũmũnyita guoko. Mwanake wa kahĩĩ agakorwo arĩ na ũhoro mũritũ, akĩona rĩngĩ nĩ gwoka ndigano thĩinĩ wa mũciĩ, akona rĩngĩ mũciari nĩehera, arĩa angĩ magakorwo nĩ marerwo maumagare, na kumagara matinyitĩtwo kuonio njĩra ya kumagara Mwathani. Tũngĩka atĩa nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩĩ? Tuorie mwana wa kahĩĩ arangĩtua gũtharathimĩka o ta Jusufu Mwathani. Mĩciĩ-inĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa metagwo ma wiru, kũrĩ na maũndũ mangĩ mokaga magatuĩka ihingo. Tũkona ta Jabez, mwana wa kahĩĩ nĩarĩrĩire kinya kũrĩrĩra Ngai, akĩrĩra nĩgetha Ngai ũmũririkane na ũmũthengerie ruo, tondũ onahetwo rĩtwa rĩa ruo. Jehova wa muoyo, mwana wa kahĩĩ anathiĩ gũthaka ta Samson Ngai, na rĩrĩa athire gũthaka atekwĩmenya, akĩingĩria kwa ndũrĩrĩ kũrĩa akanĩtio Ngai, agĩthiĩ agĩtuĩka kinya nĩaninwo hinya wake, na rĩa mũico ũkona kĩrĩa Ngai endaga gĩgatuĩka kĩnene mũno thĩinĩ wake, o destiny yake Ngai nĩyathire ĩkĩhotoma. Twahoya ciana citũ cianake atĩ maũndũ marĩa magĩrĩire gũkinyithanĩria ma ũtongoria, ma kũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ma kũgĩa na families, maũndũ manene marĩa Mwathani aharĩrĩirie, matirĩũkaga makorĩra, magakinya kwaga mwĩhoko. Kwĩna anake aingĩ mũno makinyĩte ona kwĩyũraga, arĩa angĩ magakorwo ũramona ũkaringwo nĩ tha. Mwathani wa muoyo, iguĩra ciana citũ cia tũhĩĩ tha, reke Ngai ũmaihũrie roho wa kwĩmenya, ũmatue ta Daniel ũrĩa Ngai waihũririe roho wa kwĩmenya na gũkwenda na agĩgwĩtia ũũgĩ. Ngai witũ ũromatua Ngai atĩ makorwo makĩmenya, o ta ũrĩa gwakinyire handũ ona Jesu akĩmenya na akĩambĩrĩria wĩra ũrĩa etĩirwo Ngai. Mwathani wa muoyo, mangĩrotuĩka kwĩmenya ta njamba iria ciĩrĩtwo thĩinĩ wa Bible, akina Gideon Mwathani. Ngai witũ kwĩnao ona matuĩkaga atongoria mena mĩaka 12 na makahota gwatha andũ Ngai. Baba, cokia hinya wa mwana wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ Ngai mũcokerie hinya, mũcokerie hinya wake, mũcokerie icoka ciake, reke atige kũninĩka na gũtuĩka mũndũ wa gũthira. Mwathani, aingĩ ao nĩmareka wega na nĩarathime. Mwathani makĩria reke makoragwo makĩhocia ta Daudi kũrĩ we, ũtuĩke we nĩwe mũthithũ wao na nĩwe hinya wao, na nĩmegwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩnene twahoya rĩa Mwathani witũ Jesu.